andũ nĩ maragia matuhuhu matuhu mũndũ agatuhuka matuhuko mau maratuhuko nĩ mamaheni ndoiga atĩrĩrĩ hũrũ ĩyo nĩ ithuĩ tũ contribute correct na niĩ ndarutire 5,000 correct tondũ nĩcio ndarĩ nacio ũrĩa ũngĩ na buruti wa kũrĩa Gĩthũngũri Kanjũra twatũraga nake no ũrĩa ũngĩ no ũrĩa ũngĩ no ũrĩa ũngĩ no ũrĩa ũngĩ na ithuĩ tunyitanĩire na andũ arĩa maroiga atĩ tũrehe Kenya ĩ hamwe na gũtirĩ mũndũ tũkũruma to mũndũ wothe okire harĩa okire nĩ Ngai kwenda koguo ũcio gũtirĩ irumi gũtirĩ mũndũ ũgacambio gũtirĩ mũndũ ũkoigĩrĩrio na nĩkĩo ndoiga ũyũ nĩ mũcemanio ũra control nĩ andũ soba andũ tani na arĩa angĩ na tũrĩ kuo tũrĩ aingĩ na tũkoiga individual tũtigũcoka hĩndĩ ĩngĩ gũpeg mũno on individual tũrĩpegaga mũno on the idea ya mũndũ ĩrĩa njega yarehwo nĩ one of us ngakiuga atĩrĩrĩ mũcemanio wa rũciũ nĩ wĩtĩtwo andũ a Mount Kenya na mũndũ ũrĩa wothe wa Mount Kenya araigua nĩ wega oke mũcemanio ũcio eta mũtongoria na mind you this is a leaders meeting agoka naguo ũngĩ ũgĩgĩtwo nĩ Oscar Sudi kũrĩa Eldoret nake mũndũ ũngĩ igwe ndegũkorwo gũthi wa Oscar Sudi timũgirĩrĩrie no ngakiuga tũtikae gũtuĩka diverted na tũtikeherio harĩa maũndũ marĩ niĩ ndigũcokia ciũria ici maũndũ mau magwetwo kwanja ma individual to nĩ kwanja mangĩ nĩ criminal in themselves niĩ ngwenda gũcoka o harĩa thĩinĩ wa idea iria ithatũ njuge ũhoro wa one man one vote one shilling uhoro ucio ni twagire guka turi ithuothe twika muingi kamwe twarie na mugambo munene uiguike kuma muico ginya muico tucoke twarie uhoro wa urimi witu ni tuona wega taxes ni ikuhinyiria arimi witu na njira nene we have a very good opportunity muthenya wa rucio